MC has been arrested by police in Orkarao. Hello? Your Excellency. Your Excellency, a very good afternoon to you. Afternoon, gadha yetu. Karibu sana kwa mitambo ya Kameme. Uliokuwa mwana wito no yomereirie. Ndiriokuwa baba wito no ndiomereirie na no akemenya nie ndi gadha yako ria Nyandarua. Gadha itu na ndagire ndukaigirwo ni mundu na ndoni ni mambira gutigana nawe. Thengio muno Ngai akurathimage hindi ciothe. Igirwo ruriri rwa hutio. Yes. Yugo igirwo ruriri rwa hutio na ndingitikira hutio. God bless you so much. Riu twi haha na ni uraigua ni thi ngima. Na muthenya wa muthe tutigire maundu maria mothe tugwikaga nginya mageni nigetha tuthikiririe athikiriria itu maroiga atia. Niguo. Na wewe umwe wa muthikiriria wa Kameme kayuka muingi. Muno ngenaga muno ni Kameme ona ninguthikagiriria gatonya kiroko akibura magatheti. Very good. Na riu wewe muteteri muingi na mugikuyu handu aruma. Niguo. Riu ni ngwendaga ukitwaririe nigetha tukiguite mugambo waku no tugukigua wega tondu mugambo wa mutongoria ni mugambo wa Ngai. Ngi wakirubanie njire nyumba itu ni ngenete tondu kuria Karao andu a nyumba itu marugamite makeyumia piu. Pirigi uirwo thaa kenda ni anake andu mokira ugikinya kiroko andu mauma raini ni atimia na anake. Anake mama maikia macoka marangira aciario maikia na no marathie na mbere na guikia. Na nigukoretwo na thayu mwega na andu no maikitie muno. No raini cianjia kunyihanyiha ni ngwenda kuria andu aria me micii maumire. Mathie maikie tondu githurano giki ni kia ruriri rugicindana na mbeca nume. Yes. Na tondu no nginya ruriri ruhotane tukwenda kuhotana na njira nene muno. Riu guikitio gicunje kia 40% na nitukwenda gikio 90% kwoguo njurie muikia wa kura wa Karao wothe wi mucii anaikare mucii aumire athie aikie na mundu arari no ndagika ithatu raini-ini na kwina thayu borithi ici ciina uniform iraruta wira mwega muno. Very good. Anake aitu ni mararangira andu no borithi ici cia Betimaina na wa Mumbi nicio iratanga andu na nicio irarugamirira andu aria maraheana mbeca cia UDA na yoraie kamagiria na borithi ici tondu niciiritwo itikae kuratha mundu andu matigaciitigire no ihurire rirathi iguru kwoguo andu meyumie tondu ni nderwo ni gwa thirikari ciiritwo itikae kuratha mundu nao wira wacio no kwenderia andu guoya kwoguo andu matigetigire borithi icio ciina nguo cia raia gutiri kundu ingi matwara no ihurire micinga iguru itingiratha mundu kwoguo andu meyumie uguo meyumitie matigetikirie githurano githario no ni ndanyita riboti kuri anake macokaniriirio ni mundu gwitwo Eric wa Mumbi mejira na ngari namba KCU 306V na matongoretio ni Subaru dune na ngari yo ne ya Molo Line na niraconoka muno tondu andu a Molo Line ni andu a nyumba itu na nindiramathaithire muno ndiramera matigakomborithie mikora ngari ciao oguo andu a Molo Line ngari ino KCU 306V muhure thimu ngari ecoke tondu ni yetereirwo ni anake kuria na ngari yo yanyu no ithiage gucoka na hii ni ngari ya thiri andu acio makuwitwo ni wa Mumbi guthie guthukia thayu ona onda mero ko ni marathikiriria macoke tondu anake a Karao matikumetĩkĩria mathukie thayu wa muingi ni turaconoka muno wakirumba ati andu a nyumba itu nio maheagwo mbeca ni ruto kuhura andu ao na wa Mumbi aconoke muno ati ni acokanirie mikora ikahure andu Karao acokie mucene wake Mathira na nikiathire kuria Huruma kiroko aingatwo ni anake a Karao. Juge ngari yo KCU 306V ni ngari ya Molo Line andu a Molo Line turamwira ngari yo yanyu mumicokie mumihurire thimu icoke itige guthie gutwara bara na ngui Karao na mwandu wa Subaru niyo maumagaritie andu a Subaru a DCI turenda kuria Inspector Kaja hare Inspector General Kaja hare ari thigari ici cia uniform iraruta wira mwega muno no turari gwatiriri gikosi giki kia Mumbi na Betiri kai giatwikire kiracagagia thayo wa muingi Karao na kioraia ni ramakania muno na njokeria andu aitu ngatho ni urume na matigetikirie thigari icio cia wa Mumbi na Beti icagagia thayo wa muingi Karao na njire andu aitu matigetigire na nimekite wega tondu mena urume muno ino ni haki yao guikia kura no aria me miciri ndamathaitha tutiri turahotana please
mutigaikare muciĩ ati tondu andu maumirite muciĩ ni tuhotanire mundu wothe utaumirite kwina thayu polling standard ni na ngire wega muno ndi borithi iria ciina uniform ni na ngire ni anake a nyumba itu ndamuthaitha mumire muthie muikie kura tutire turahotana nginya githurano gitaru koguo ndingienda mundu aikare muciĩ ati tondu andu maumirire wega cirie ni tuhotanite eterere gukungwira na njire andu aitu ni ngenete muno na ruriri ni rukenu andu akarau inyue ni mwarugama wega na ruriri na mutirenderio guoya ni muraheo mbeca mukarega ndimucokerie ngatho no tutire turahotana mundu wothe utaumirite wa karau ndamuthaitha athie aumire ni makwendaga ati manjie kunyita methu na andu aria angi nigetha andu maumira inini ndathaitha andu aitu ona methu anginyitwo ona Kamau anginyitwo mutikaumira inini ni mathii maikare cero ni turi maruta githurano giathira tondu uguo niguo makwendaga gwika ni makurumirire methu makwendaga mamu abduct nigetha andu marakare mathie kumucaria maumira inini mutigetikire githurano ni githiete wega thii na mbere guikia ona methu anginyitwo cero cia thondekeirwo arume ni agucoka ume githurano giathira no ahuruke kuu thaika ciganona ora kau ni kuena security thini wa cero na andu othe mundu anginyitwo mutikamurumirire kumuruta mutikaumira inini muikarira inini muikie nginya tuhotane na mwanake othe maikare metayari ukiriko uguo guikio thaa 11 maikare hakuhi na gituo marangire utari wa kura macoke maciumagarie gucoke anake othe a miaka 14 guthie na mbere thaa 11 othe maumire karau nigetha marangire utari wa kura na meterere nginya gitangathwo nigetha tukungwire hamwe niyo ni ndumiriri yakwa wa kirumba hari andu akarau na ndimere nimekite wega na njokerie borithi cici na uniform ngatho ona kanja ndimwire nimwikite wega no thigari cici wa mumbi na beti cirutwo karau tondu nicio irathukia thayo wa muingi. Thank you. God bless you. Thank you muno, Your Excellency. God bless you so much. Ni twakuigua ni tukenaga ni kameme kayo ka muingi inyue ni inyue station ya Mugikuyu na ni tukenaga ni inyue na Ngai ya murathime wa kirumba ni murutaga wira mwega muno inyue maundu manyu makahitana ndi bafu na ndigakorwo bafu njiro ni marahitana ngauma na thabuni. Thank you. Out the top. God bless you so much. God protect you. All the best, boss. Thank you. God bless you. Wow, that's amazing. Wow. Thank you, Inspector General Kaja nyodo wa security na tugakiuria kukungi kurakigwika kwina magesha kukirorwo ni tondu muthenya wa muthenya muthenya wa Karau. Yes, muthenya wa Karau. Na ni ndiraria ndi mutuhuhiki. Ni ndire wa Nyeri, ndire wa Kirinyaga, ndire wa Naikuru, ndi wa Nyandarua yo. Yes. Na kiringienda muno ni ciana citu irorwo a mami witu a baba witu magitirwo a warire witu baba witu cio ni awa. Yes. Magitirwo maumire mekie kura. Yes. Mathure mutongoria uria makwenda mena thayo gutari na wagagu. Yes. It's quite a shame kuigua tita ngari teo yagwetwo haha Molo Line KCU 806V. Yes. Ikuite jakara cithie cikagagie cikarwe ciumagaritio. It is quite a shame. Imagine. It is quite a shame. Yes. Riu no wega ni makirwo mahundure ngari yo yao tondu ndithie yume Karau. Ni shokithio. Whatever you do with that information waheo ni njega is up to you. It's up to you. Na ni makirwo ni ya kambuni iriku kambuni ni yerwe hurire ngari yo ngari icoke. So go matigiritwo. Ngari yo hau iri icoke rio hau iri. Ona maigua ni mbeca megucokire mekuhetwo ri. It's quite a shame. It's a shame. It's quite a shame. It's a shame. It's quite a shame. It's quite a shame. Anyway, thank you so much, Your Excellency, the People's Deputy President negujigwa agito. Yes, he is. Ni shabiki no igwa ajanirie na magatheti. Makimura murwo. Na ira aratindire ndaci. Mundu cio akirio na hinya muingi. Baba wake. Nataka muta. Azara kaina na kile. Nataka mukale. Agwa anajua kulema. Na gogonya meresek. Na kokoronyora. Kahua. I tell you. Na raisi ni wocio. Atiga gatheti ni riu ni gucanjamuka. Yes. Na maitho make mothe mario Karau. Mundu rauga ati hamuone mnapiga campaign. Si atupigi campaign. Si tunajua kufuata sheria. Sisi tunasema tunataka peace.
hata His Excellency hajaongea mambo ya aspirants, hajapigia mtu campaign. Anasema amani idumishwe na watu watokeleze. Nitoigwa miario ya Jane wa kutuko to Naivasha, nitoigwire miario ya Medho, nitoigwire miario ya badilisha governor, nitoigwire mahoya maikari yako. Ona riu mugambo nitukwaria campaign nitwahingire. Tutire mundu rakwira guthie guthura yellow kana blue kana whatever. No turenda thayo na toigwa kundu kwina mageca tugakwira ucio niguo wira witu. Riu we ureke ithue turute wira witu na we urute waku, we uria muri hau ureke tukwire uria bururi uregariura uria karau iregariura. Hesako yandireirwo ninge ikirete anake matatu igathie kuraga andu kuria witimagwo thijado. Riu uhoro ucio ni wigua wi uhoro wa kiha muno na ngari ici ukigwa ni cia andu itu, you know. Onao ene sakona matiga gwethekeria ngari cia itwarwo kundu na kundu is quite unfortunate. Uria atiriri ngari itu yatwarwo ku ni uhiki ni uthoni ne kamweretho he murata wako ndikumugwetai Dweni ndi warato othe. Murigo naona unanipigia na kuchukulia saizi na kuchukulia saizi Murigo, my darling. Ewe murato wako wa mongetha wa monene wa Murigo tomundu turi aranyandikira ndi turangenia ithuĩ turenda thayo na Murigo itu ni njue we a very peaceful man. Murigo arehaga bara tungithie handu ati uhiene to kunjinura uguo mena akinyita madora atairia riri na itumbi sio madoraga no rugo kinya wira mundu aruta wake mundu ni wote yara to kunjinura twi handu ati tuhurukite uguo watapita na wewe Mona itheria gwa na manyigirie riu radical team tuko radical maigethayo. Thank you so much IG Kaja. Naitangaze hiyo campaign imeisha jana. Haikuisha jana wewe Maina wale Muru, iliisha Monday, lakini Mainenya kuria Maina wale Muru karao na ni John arona ko gwito titire Muru nitwendete thayo Maina ni na kimenya ni kiugire he kanyamundu ragutumite gutwara itha Adrian nduika ni urakimunegerire Maina rathire thutha-ini na he kanyamundu amutumire atwarire Dennis tono no akigwa ni marekuirwo muno ku tumaundu 1 2 3 ni ndigenda kwa ndigena mundu kisambia Murigo happy married. Usipigia Murigo ni ahora na kou campaign ilisha ni agutwira kana kwina thayo kundu kou niki mwakihinya mwana wa Kirinyaga uguo na ndari uru na mundu Maina wari Muru aranjira tirire tukioyaga thimu indirakurire he murata wa urahurirwo ni ngari Peter Kimani Gakere na arari secretary wa kiama kiao kwa rodi na Maina nduru ranjira uria ndirakuria tondu ndirakuria macaka ya meku urahe riu mivango okay notice to members aranjira kiama kia rodi ndimere micamanio iria makorwo nayo Sunday ni itiritio. All Lord's welfare meetings will be held at his home in Rironi village next to Rironi secondary school until further notice, na agagicoka kanjira mathiko ni magutangathwo later. Thank you so much Maina wari Muru. Wabui wa Githuraini aranjira sema tutam tuliacha campaign wewe wanani kitambo Wabui wa Githuraini campaign ni rathirire right ahorori ni muingi maundu maria mareyumiria ri KCU 306 Mayolo line moro mumire moro mwarehe nguri Nyandarua ngari cia gwito na Ikuru na no igwa ni oge matingetha turaga kende mahure karumbo ke haha matingetha cia kwa nigetha mundekere tuguithie live nigetha tuhote kuona nginya na Gathemba to set TV vizuri. Ama ni aje Auntie Hana, ongea kwenye microphone, ongelesha watu wako. Sema na waombeni tafadhali ndio ikuwe kiundu smart ya kuweka YouTube. Unatuomba tufanye nini?
Na waomba wambembeleza. Hao ni watu wa kubembeleza. Na waomba tu Sweety tukaweze tu kukata hii live stream. Na unajua Sweety ni baka muligo wako hapa na Don wako kila mtu na Sudi wako tu Sweety twangu tuote na Kang'ombe akona muligo wake hapo. Don wa kumsema ako hapo. Don wake umetaja Sudi wake Walimuru sio wake. Na Itube ni wangu. Sasa ongeresha hao maswiti wako wote. Sweety twangu tuote na waomba kwa heshima nikiwa nimejinyihia zaidi ya vile niko kama sada juorede kate alafu turacoka ine 0 seconds. Why do you want to hang up and start again? Because we usually have 2 live streams. Right. So tukorona ya mbere ya sai na ya kere ya our 12 to our 2 p.m. Rugo ngijero gwo ndirona ta itari enough reason kurenga. No nyende utuhe a more reasonable reason. No ri una nikarugamite hana gatirenda gutikiro nikarugamite ha ginya reinyanya. What is a more reason? A reason. Yeah. A better one. Is that is how we work, and that is the policy of the company. Yes. And that is professionalism. All right, and then it stops shaking. It's very, very shaky for you. We can understand you now. Policy ya kabuni ni kumiruta. Todo kabuni ni Sweety. Ni korona Sweety ni understand. No oranegena ni kodera muriri. Ona ni weri ura matwara mwena wako. Unachota. Umekuwa green. Ini gunu waka Sweety wapa. Bara eko. Unachota. Ndio Nairobi joka kama wewe. Joka hala goko. Ati onoko na nduthi akorete andu ngari mwana. Joya Sweety na ni maraike ni maroiga reke ngoteithio ria ngemera. Hi Dr. Kaswiti. Ladies and gentlemen, and all my 3 named sweethearts. Especially my new ones. Especially my very main sweethearts. Full of water. That's my mai. Yes. Mai mai wo thiate gatigate mano kwina thayo. Riu coke mera tiriri. Ni ndiramuhoya ndinyihitie muno. Ni ndirehoya o ndinyihitie ugo ngwinyihitie. Ngimuthaitha policy cia kambuni ni inyui na tondu nyumwe kambuni ri twinamanĩtie ũguo ri nĩ tũhotaga kumuona inyuothe na inamĩte ũguo ri nĩ ingĩraga wega YouTube tondu ikarĩte o nĩ ndaihu nĩguo no hote kwĩrorera TV-inĩ ikarĩte o nĩ ndaihu nĩ ĩrastruggle kũingĩra nĩ ũndũ nĩ ĩrahutio ha mũtwe no yainamana nĩ kũiganĩra nginya TV-inĩ yaku. Stacy ati wachana na watu wa Hurubaru. Wewe watani wetu. Kuna wa Hurubaru na kuna wa Kameme. Yes. Wa Kameme ni wa Kameme. Wa Hurubaru wakae Hurubaru. Waendeze Hurubaru. Wa masikio wakae masikio, wa taa wakae taa, na wa Stacy wakae Luna. Waka hauno honyenda tukaiguanira. Akameme matigwo Kameme. Alikia Kameme matigano nao. Maikare hau Kameme ni akameme meko wao. Gukire muthikiriria we haha uyu gwetiro wa Miru airie ateki akibaka ng'ombe na hau athikiririe news akauga tamaka wakiruba ni kiri tukiuru muno ino ngende kihurwo ni nguni tamaka gigicicithia the story na gitiramenya na ni athikiririe tuned aicire maya ng'ombe njiri akorogo haha nginya tugicianirira mundu twarire mundu amuongithia nyondo hakitwo mucere haha ona dereva wake ici akire Kameme dereva we na ngari ya guthi kunina andu kuria garauri wa Mororaini ri Kameme ona sio mucere ati wiki henyugite kuruta ihu ario Kameme riu ri wa kuruta ihu mwega
wakubaka urabanga kuhura andu karau ario haka meme-ini mathikiririe muno mucere wakuongithia andu mucere bypass haha tajira imagine unyutite nyondo V-Sport na wika meme-ini ni hindi wokira kiruka aragia ta shaitani mutumia ucio ni auma kwoke ndatigana na athuri na ni maregire na indo haha wahurubaro haha utare wahurubaro haha riu akameme yenda tugaikara kameme wakinya undu ungi ri tugathie undu ungi for now tuikameme kayo ka muigi amucere horerai githa ni tha ici ndungikirira mundu mucere ni tene tha ici ungihaka ni kuoneka Spain me haha Argentina me haha England inywe me haha amucere hono haragijaka mareo haha tajira imagine metereire tari ai muri ria ijaro kansura ria makariria ndo gwitu ni kumenyera mbeca na indo cia kuheo mareo haha riu gocana gwibanga marebanga ucio ni wira muoneku opportunist haruruka inya ndarwa tene ni tene karau githurano gikirika uguo mwambie wira wa counseling shida yako ni gani madam shida yangu nilikuwa nimezoea kijana mkubwa ako na accent ya Kirinyaga na alirudi Nairobi na aliniambia ni married alikuachia kitu alirivas usijali na nasema nikiongea anaweza nitumia nguni wewe si wa kwanza usijali kuja na Subaru nyekundu vile tutafanya tutakushikanisha na wazee wa huku tu kwenyu karau wenye utakuwa unafanya tu vile ulikuwa unafanyia huyo wa Kirinyaga lakini in doses. Yes. Tutakuandikia utakuwa naenda kwa dose kwa siku ulikuwa unafanya mara ngapi madam goja kuna mheshimiwa Kanini Kega pia yako kwa mtabo mheshimiwa Kanini Kega ka utale polling station ni agent alaiga terere ni is darling it's Molin Matatus not Mololine Molin ni watu kaya tokire kuma kwa Molin all right yes Molin ni mamnyite kala preto ni inapata KCU 306 yo yago eto V shitagwo Molin o marute matwandikire statement ni yako na ikuete jakara ciako ni nadu yes shitagwo mana mangai ni wito tohitere mundu tocio ngeciria ngai no athi gutuninira ciana ngai tohitere tohitere iro turiga kugurira maikie migambo ya gutukana ni matukane ni twakuhoya ngai witu maharaganie muno iji ni wewe rogama hau ingiro hata erege kuruma ringi makienda guthi gwika maundu ta macio rwathi witu aranjira atiriri rwathi na maundu maingi etewetereire Kamau atangathwo nywe njohi atiriri mwathi rwathi ndwamewetha kuria tukuina rwathi ndari rose rwathi nduthi haria njari no yo maguru meri on my bill riu no turenge tucokererie